Na ati nyinyi mmekuwa mkienda Nyahururu tangu enzi kaunti ingine. Hata kama uhuru tulipata mwaka wa 1963, uhuru ya mtu ya Nyandarua amepata leo. Ni kusema ya kwamba leo kuna mtu ambaye hangeweza kutumia shamba yake kuingia kwa bank, akakopa pesa, akapewa mkopo. Leo hii kwa sababu ya hii kazi waziri tumetuletea hapa na serikali yetu, hiyo itawezekana. Na mimi nataka kuuliza kitu kimoja. Unajua kwa nini maratu irati tureka maundu maya ni undu wa campaign? Ile la kumuulia tiriri. Nataka kuuliza swali moja. Hii serikali tuliapishwa, rais aliapishwa tarehe 13 mwezi ya 9 mwaka ya 2022. Ni kusema ya kwamba kabla hiyo tarehe kulikuwa na ofisi ya mashamba tukabomoa. Kulikuwa na title tukanyang'anya watu. Kulikuwa na university tukabomoa. Barabara ile ya Gorika ilikuwa imejengwa, Ruto akakuja akaimeza. Nitaraiguithania yado itu. Nitaraiguithania. Niturakirota huko ciakire kuo tukatokeheria. Miaka 60 kuma twayo wiathi. Ithwe na tukorwo na ma president matatu mage koyo. Tukamutiga mutari na wabici ya migunda. Tukamutiga mutari na taito. Twamuigatire Kiambu. Tukioera mugunda. Tukimuigata Murang'a. Tukioera migunda. Tukimuigata Nyeri. Tukioera migunda. Twaremirwo nĩ kukiuga ona gĩtunyo mwana nĩ ikagerio mungu tumurehere taito. Athĩni atũ akaingata nĩgetha tuoe mĩgũnda yanyu. Nĩ university mwarĩ nayo. Niĩ ndĩ wa Kiambu. Twĩna JKUAT, twĩna KU, twĩna MKU, twĩna university mũgwanja. Inyuĩ ona kamwe mũtirĩ. Ona kamwe mũtirĩ. Na Ngai arĩ ho Ruto aroka kweheria. Hĩndĩ ya Kenyatta nĩ kwarĩ na university. Hĩndĩ ya Kibaki nĩ kwarĩ na university. Hĩndĩ ya Uhuru nĩ kwarĩ na university. Rĩu mwero inyuĩ andũ a Karau atĩ mwĩhothie nĩ ũndũ witũ andũ a rũrĩrĩ. Kaĩ rũrĩrĩ rũtangĩhothia nĩ ũndũ wanyu. Mambe makirĩrie hanini. Mũcino mĩeri 8 ambe mũrehere university rĩke. Gwitũ kwĩna thitima, gũkũ kwanyu mũtina thitima. Kamũtaka mũmwĩkĩra amba mwĩkĩrĩre thitima. Nĩ ithuĩ tũrehererie maĩ toka thirikari. Gũkũ kwĩire mabwa hũrũ gũkũ guothe. Na ngaci arĩkũ cirehera. Nĩ ciarĩkũ cirehera. Faraici turaka gũkũ nĩ ciarĩkũ turehera. Andũ aitũ matũhĩge ndamũthaitha tũhĩge. Tũhĩge ma na tũtikae kũmwananga. Tũtikae kũmwananga na mũtikae kũhĩngĩcwo nĩ andũ ahũnu. Ngai tũmũrathime na mwĩke wega.